Riu o niguo murango uyu. Ucio niguo murango. Ta coki uria cokagia. Cokagia uguo. Ndahinga. Wahinga ugakoma. Ungigika atia? Ndithie gukiria murango wene, mbeca hapiri. Uguo niguo hingaga. Uguo niguo hingaga uguo. Ora hindi okumaga rotiga wahinga uguo. Ora ndi toro ngoragwo hana oro uguo. Atoro mundu angenda kuana ingire ngore ni uguo. Ni rwaticwo ni nyamu. Aca. Ngai ndangitikira. Akoni ta mwira tono ati ukimine wene muthe. Ndukane ndio. Ugiga kanaki. Na ndio kue utarite. O mwana mucio ucio ri. Endia kakunda kale hala kale ri. Nari ile mbeca icio. Akuire moko mahana uguo. Pagucokia njokagia miti yo yarika. Tondu riri. Haha ikarite miaka igana. Haha ikarite miaka igana. Haha. Handi na miaka kiwau. Ukomaga rungu rwa muti. Ngugika atia. Ni kwao ingigithii. Kwa mura maitu ni magikuire. Maitu munjari ni akuire. Mura baba ni makuire othe. Na ciana ciao ni ciakuire. Ndagithii naku. Ndigikaraga ngito-ini cia andu cia nyumba. Kama ndikarite haha. Tondu haha ndarwara ri, andu aya nimamenyaga mundu ucio ni arwara ni twamwaga. Orongeuria maithori ona mambiria kuonera maithori. Nikumaka ngoria atiri. Riu ndatigirwo ndi nyiki niki. Tondu riria andu aya maitu mari muoyo ri, ndingeikarire uguo. Riu Ngai mundu ucio twire wetereire riu ni mukinyu riu. Na niwe murari nake haha. Na ndakora ingikana muno. Ndakugeithia murori wakwa, njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigo. Ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu rothite na mbe ukorwo comment, ukoretwo na mbe subscribe, rothite na mbe ukorwo share. Ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa support iria tuheaga. Imwe ya koringire mwathane tutenayo ni gukorwo tugithi gucerera andu aria mena mathina ngurani na tukahota gukorwo tukiona uria matuikite gukorwo magikara, tukahota kumateithiria na njira imwe kana iria ingi nigetha meme thiini wa gikiro kimwe na Ngai amarathime na Ngai atuike wa kumambararia. Uranyamukira imwe kwa imwe kumagia gicigo kia obunge gia Kiharu. Guku niguo ngatu kampite kwa hindi inene muno, na ndoka guku ni tondu wa rugano ndireteirwo na ndetirwo rugano rwa muthuri murata witu muno na timo ni hindi twamenya muthenya umuthi no twakigia ndugu nigetha tuke tumenye maica ma muthuri uyu rakoretwo agikara. Haha urona ndugamite murori wakwa ni nyumba ya muthuri ukoretwo agikara nyumba ino na akoretwo agikara rungu rwa muti atari na kindu kingi miaka 20. Tareke gutaririe ngwire ati akoretwo agikara rungu rwa muti uyu miaka 20. Ino nyumba yakitwo na makunia na yakwa na makunia na gakwa na magotoni na agacoka Ngai akamuiguira tha akamuhe mabati meri, amuhe mabati meri. Ici ni nguo cia muthuri ucio na guku ndiracuthia guku thiini nikuo muthuri ucio ikaraga. Ndiona ina gitanda na hari ikaraga na nyumba yake ndiri murango, ekirite gikunia haria akomaga ni tondu hau niho onete. Tukire muthuri ucio atutariria kaiga aikarite ni tondu na mundu ungimuteithia, ndangihota kwigurira ibati, ndangihota gwika undu na uriku, aikarite maica maya. Can you imagine mundu ukomaga rungu rwa muti matuko-ini maya turi in the 21st century ati araikara thiini wa miti teno, araikara rungu rwa ati nyumba yake akite na makunia akanyithania uguo nigetha ati hihi ahote gukorwo akigita ruhuho nigetha maica make matuike ma gucenjia. Ni njui murori wako kari ni gukorwo gikuona, ni njui tukunyitana na muthuri ucio twaneka ng'ano na twanateithia andu ingi muno, but now this is more makiria iria twaneka. Tuti twathi twakora mundu ikarite rungu rwa muti, tuti twathi kundu tugakora ati mundu ati araikara maica ta maya uguo. Now this is worse. Ni njui rugano rugukorwo na ruo ruingi muno, ni rugano ruritu muno, ni rugano tutekumenya kuria rukurikirira, no tondu Ngai ni atutuma nigetha tuke tu thiini wa muci uyu. I know ni ukuona na ni ukuona challenges iria ciguku na ni ukuona muthuri ucio na ni ukuona tungihota kumwikira nigetha maica make matuike ma gukorwo magicenjia. Kunyita ugeni nigetha bitikire gukorwo gitungana muthuri murata witu nigetha atuthikirie turi akoretwo agisurvive uũ niki, araikara uũ niki, hihi arathi uguo niki. Niki ngunyita ugeni thiini wa rugano itu rwa muthenya umuthi wiigue no twane hamwe na ni njui tukirikiriria nitugucenjeria mundu uyu muturire. Thank you.
Thank you murori wakwa otora ngwiraga ni tondu nduiraga thiaga na tondu nduraga thia kundu kuingi ni ndona thina tondu ndakora kundu guku. The reason being na ndatona ko tugiteithia twanateithia andu mena kanyumba kao ringi ni kumomoka kamomokete na gakorwo hena thina, but the situation here is worse. But gaito ni atukinyaniria guku ni tukwenda kumucokeria ngatho. Hihi awangeithia hamari to magwitaga atia? Francis Kinuthia. Francis Kinuthia. Francis Kinuthia guku ni kuo gwaku? Guku ni kuo. Ndukiurio cia kondaria mahe. Ni wega. Riu ri mundu tari guku ni itura ririko? Riri pa kwa Ngojo. Ya Ngojo, kia Ngojo ikiharu. Riu ngori atiriri ino ithu tuka tukuhitukaga na twahituka twerwo mathina maria urakorwo ukigerera. Hihi ino niyo nyumba yaku? Hapi yengi niyo. Wewe wako na gitanda kiho. Mungu tena yangi gikapya. No akirire tu. Kirini atiriri thaici ino ni nyumba ya magotoni na makunia wakite rungu rwa muti. Hihi wekorire atia maica-ini ta maya? Niĩ nĩ wĩra wanjagĩrire kuma ndĩ mwana mũnini. Ũrĩa tũraruta gũkũ rĩ, ũraheo kĩruta mweri ũmwe tu, na hĩndĩ ĩyo ũrarĩhwo kĩ 150. Nĩ irio gũkĩgũra kana nĩ nyũmba gwaka. Rĩu ũkona atĩ rĩu kabo gĩakĩte na makotoni macio tondũ rĩrĩ wagĩthiĩ kũiya rĩu ũtũũre njera rĩ kana ũragwo rĩ ũkĩrĩ bata ũrĩkũ? Wĩna mĩaka igana? Ndĩna mĩaka 79. 79. Nĩ ũrĩ family? Family nĩ yathire. Wathire atĩa ta tũtarĩrie? Family nĩ njohi ciarĩ cia ibango nĩcio ciakuire. Ciana ciarĩ nĩ maitũ haha nĩ bariti-inĩ ĩrĩa ekĩra mĩbuto ambĩrĩria kũnyua njohi rĩ aũrĩire na kũu Thĩka. Mũtumia waku akĩambia kũnyua njohi? Akĩũrĩra na kũu Thĩka. Tũkĩaria kũmwetha na irio akĩaga. Ciana cia igana rĩ mũndũ ndagĩthiĩ gwake tondũ hatirĩ kana gakĩhĩ ingĩgĩka atĩa? Andũ arĩa makua rĩ nĩ malaria. Nĩ mũndũ ũtangĩgũteithia, nĩ mũndũ wa gũthiĩ gwetha mabuti. Koguo ona ciana ciaku itingĩhota gũgũteithia? Matingĩhota. Andũ a gũthiĩ gwetha mabuti-inĩ rĩ nĩkĩ angĩteithia mũndũ nakĩo? Nĩ kĩrĩa nakĩo gũteithia kana nĩwe gũteithia? Arĩa mangĩakĩndeithirie mũrũ wa maitũ nĩ magĩkuire. Niĩ kwa mũrũ wa maitũ ingĩthiĩ rĩu no njikarire ũguo njuge Ngai nĩekũningĩra kĩama. Toria mũirĩtu ũmũrie kana ngũkũ igĩkorwo ndikoragwo ngĩkarĩra Ngai ũyũ. Tondũ ndarũthĩrĩria ngona maũndũ makwa nĩ marĩ mathũka. Kũrĩa nĩ thĩna. Kũrĩa nĩ thĩna. Tondũ kuma mwaka mũthiru gũtirĩ mũndũ wanjĩra atĩ ũka ngũhe kĩbarũa gĩa ciringi 10. Ona mũirĩtu na haha kĩana kanitha thukuru ĩno na haha nĩho ndeithangagia. Agoka aciemete akanjũria ũraruga kĩ agathiĩ akĩrĩraga akanengera mũndũ na haha kamande mũtu akandehere. Akorete hau hatirĩ kĩndũ. Okay. Nyũmba ĩno wamĩakire mĩaka igana tondũ tuge nyũmba gĩkĩ gĩtagwo atĩa tungiuga nĩ gĩtui? Nyũmba ĩno ndakire hĩndĩ ya Kĩbakĩ. Kanyũmba gaka? Ĩni. Ũguo kahana? Tũgũcokia njokagia mĩtĩ ĩyo yarĩka. Tondũ rĩrĩ. Haha ũikarĩte mĩaka igana? Haha ũikarĩte mĩaka igana? Haha? Haha ndĩ na mĩaka kĩwaũ. Ũkomaga rungu rwa mũtĩ? Ngũgĩka atĩa? Ũteithio ũngĩkorwo hatirĩ rĩ na wĩra hatirĩ rĩ na hatirĩ mũndũ ũngĩteithania rĩ ngĩka atĩa? Na arĩa matũciarĩire nĩ matũkanagia ndũkanoe kĩndũ kĩa mũndũ. Rĩu nĩ ũikare Ngai waku akũrĩragĩre tu ũgokĩra wĩ thayũ no ndũgokĩre ũkuĩte. Tondũ rĩrĩ ũngĩgĩka atĩa ta njĩra? Kĩũria kĩmwe ngũkũria nĩ atĩrĩ ĩno nyũmba rĩ
wakite na nĩ makonia wakite namo Eni. na itingĩ ciao nĩ mĩtĩ ũnyitĩrĩire hau ũguo hĩndĩ ya heho wĩkaga atĩa? Ngũgĩkate na ngũikara okuo. Nĩ kwa ingĩgĩthiĩ kwa mũra maitũ nĩ magĩkuire, maitũ mũnjiari nĩ akuire, mũra baba nĩ makuire othe na ciana ciao nĩ ciakuire, ndagĩthiĩ nakũ? Ndĩgĩikaraga ngito-inĩ cia andũ cia nyũmba kaba njikarĩte haha. Tondũ haha ndarwara-rĩ, andũ aya nĩ mamenyaga mũndũ ũcio nĩ arwara tondũ nĩ twamwaga. Rĩu no ngwĩra ũru mwaka-inĩ ũyũ ndĩrarĩ thibitarĩ Mũrang'o na maratathi me haha. Mũirĩtu ũrĩa ũratuĩkire cibũ haha nĩ wandutĩire mbeca. Thiĩte ngerwo thibitarĩ ndũngĩhondaga gũtarĩ mbeca. Njokete na thutha gũkinya Mũkũyũ-rĩ, akĩnjũria nĩ wathondekwo ngĩmwambia ndirathondekwo tondũ kwao nĩ na hakayo. Athiĩ coke no angũrĩire ndawa kũringwo nĩ tha cia Ngai. Ingĩokire njũke ngue tondũ ndawarĩte pneumonia ĩno ya mbaru. Nĩ heho ya nyũmba ĩno. Ĩni. Mũrori wakwa ndĩrenda kũmenyithia twanateithia andũ aingĩ mũno, twanagera ruo rũingĩ mũno, but now this is extreme. Ĩno nĩ extreme. Niĩ ndona ũndũ ta ũyũ mũhuro ũyũ wa riũa. Arĩa aingĩ tũmakoraga nĩ tondũ nyũmba ciao nĩ kũgwa iragwa. Ũyũ ndakĩrĩ. Nĩ mũnjĩkari nĩ gũkuonia nyũmba ĩno ĩkĩrĩtwo na makonia no nĩ era tũmabati ĩkĩrĩte hau nĩgetha at least kũngĩkiura ndagakorwo akiurĩra. In 21st century nĩ mũndũ ũrĩkũ ũraikara maica ta maya tũraikara? Nĩ mathĩna marĩkũ ũrĩagĩra haha thĩinĩ tondũ nyũmba ĩno ndĩrona ĩna nginya kũrĩa ũguo ĩna marima ona tingĩmĩta nyũmba, nĩ mathĩna marĩkũ ũgeragĩra namo wĩ haha thĩinĩ? Rĩu mathĩna ma meho nĩ atĩrĩrĩ, hinya hatirĩ na hatirĩ mũndũ tũngĩteithania. Rĩu ngakiuga ngũikara Ngai mũtũra mothe nĩ wamũnjũĩ na nĩ wanyũmbire akĩnjiga gũkũ thĩ nake nĩ ũkũndeithia tondũ nĩngĩgĩka atĩa? Ona mabati nĩ mũndũ wanepeni okĩte ũguo akĩnjũria rĩu nĩ atĩa? Athire gũka na mabati mana, kĩrĩa mabati marĩ ndũgerie ũngĩ akĩrĩa narĩ gũkũ rungu. Rĩu-rĩ ndathiĩ kũria mũndũ-rĩ ũtarĩ na mbeca ndingĩũka gwaka. Ithe ndiagĩkira ndamaiga o hau ngĩgĩka atĩa? Kanyũmba gaka nũ wakĩte gaka? Nĩwe wĩyakĩire? Nĩwe ũnyitanĩtie ũguo? Nyitanĩtie ũguo. Rĩu rĩrĩa gwakĩgĩa mbura ndĩgũkĩingĩra thĩinĩ na thikĩrigĩrĩrio-ĩ ngakĩona handũ ingĩikara thĩ. Kwaura mbura nĩndaraga njikaire thĩ tondũ no nginya mbura kana no nginya ingĩre kũu thĩinĩ njikaraga thĩ ngambĩrĩria gũkaĩra Ngai wakwa rĩu tondũ ingĩgĩka atĩa? Rĩu gũthiĩ gũikara ngito-inĩ kũrĩa-rĩ mũndũ gũcoka igo ũcoke ũthiĩ kwĩra nĩ waiya. Rĩu githĩ ndiathiĩ gũcinwo kaba njikarĩte haha. Mũirĩtu ũcio ndagĩtarĩ anjĩrie Ngai nĩakaringa kĩama thabarĩ nĩ ĩkauma na njĩra na yũke gũteithie tondũ hihi nĩwĩkĩte wega gũkorwo atĩrĩ ndũrĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũrahutia wĩikarĩire hau. Ona ũngĩrũthĩria njikaraga harĩa mũembe-inĩ ũrĩa no ndindaga hau tondũ ngũgĩka atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũranjĩtĩra wĩra, gũtirĩ kwa mũra wa maitũ ingĩthiĩ, mwana wa maitũ ũrandeithagia nĩ akuire, ingĩgĩka atĩa? Okay, andũ a itũra nĩ mũĩ nĩ wĩikaraga ũũ? Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Cibũ nĩwe nĩ wĩikaraga ũũ? Ndakĩũĩ nĩkĩ? Atongoria ateti nĩ mũĩ nĩ wĩikaraga ũũ? Acio matiũĩ. Tukĩrĩ cibũ-rĩ kwao tũtikĩrĩ haha Kaĩro na nĩkuo mwana wa maitũ ahikĩte. Ũkĩmenya ũhoro wa mũciĩ ũyũ atĩa? Rĩu kũigua nĩ wangũrĩire ndawa. Hĩndĩ andũ megũkuona ũgĩikara thĩinĩ wa kanyũmba ta gaka makĩhĩtũka tondũ ndĩrona hata hena gacĩra andũ mahĩtũkaga. Ndĩrarĩ ho. Moigaga atĩa? Rĩu ngũkwĩra megũkiuga atĩa?
we mũndũ no ahĩtũka na ndarĩ ũndũ angĩhota gũgũteithia agĩgwĩka atĩa ũngĩrĩria konia atumia a matigĩ wakwa mũrũ wa maitũ mathiaga na kamũthĩgi ũguo angĩgũteithia atĩa nocio no ngĩkĩigua tha ũrĩa ũngĩ nake o kiumia gĩkĩ ngĩningĩ thibitarĩ ũngĩthiĩ kũmwĩtia kĩ ningĩ wa mũtũra mũno ũnjigĩte na no ũkanyonia njĩra no ũgathereria njĩra tondũ ngĩgĩka atĩa nĩ ũraragĩra wĩ haha ũkwaga kũrathĩra nĩkĩ haiya ũkwaga kũrathĩra nĩkĩ tarĩra kamũcere kau onekana karĩ ona kamũgona kamwe kamũcere kau kau riko wone katikerũhua karore thiũrore ũkĩroragĩrwo nĩgetha gatigagĩcure nathiĩ arore one rĩu nĩ ũraharagĩra ũkĩrarĩra nĩkĩ na nĩ kamũrimũ kaikaraga kanyitaga kambaru nĩ ĩtagwo pneumonia na pneumonia ũroka nĩ tondũ wa rĩrĩ mũranga ndĩgũthiĩ thabarĩ icio o ndimũgwanja ngomete thabarĩ icio ithatũ mũndũ ũngĩ wana gũkũ kĩruna wandĩhĩire nyũmba hĩndĩ ya Moi ikarĩte kũu mĩeri ĩtatũ na thikũ 17 ngatarĩrwo mbiri wa 40 tu mũndũ ũcio umire na kũu na ũgakĩrĩha mbere cia Kenya ndegũcienda tondũ tũtũire nake haha hĩndĩ ya gĩcagi ndarora gũkũ ndĩrora nginya harĩa ĩno nĩ nyũmba ya mahiga arĩa nĩ ya mahiga nĩ rĩngĩ nĩ ya mahiga harĩa na hena nyũmba irakwa harĩa andũ aya nĩ moĩ nĩ wĩikaraga maica mau rĩu rĩ andũ aya matingĩmenya yũria nĩkĩ nyũmba iria ti nyũmba matũrĩte nĩ hĩndĩ irakwo na nĩ mũndũ mwandĩke okaga hĩndĩ ĩrĩa hena andũ arĩ handũ agaka atĩa agathiĩ agĩkĩmenya mũrĩmo ũkũhana atĩa okay nĩ ũthiaga kanitha we nĩ ũthiaga kanitha nĩ kanitha ĩtagwo Veva nĩ ũthiaga kanitha nĩ haha makutano ĩtagwo Veva mũtungatĩri waku rĩ nĩ wĩikaraga ũũ mũtungatĩri wake ona gũkũ kĩrĩa kĩu ndarĩoka gũkũ andũ a kanitha nĩ marĩ magũcerera aca matirĩ moka gũkũ mokĩte rĩrĩa ndakĩte na mbere ya mĩbariti ũyũ noguo mokĩte nĩ ũmeraga maũndũ marĩa ũhetũkagĩra gũtirĩ mũndũ iteraga makoiga atĩa makanjia nĩmekũharĩria mwaka ũgathira rĩu rĩ makinya hau ũngĩcohota gũtinda gũkĩrandũra mwĩta mwĩthirĩ Bishop Mwangi amerire atĩrĩrĩ kwaria maheni nĩ kĩndũ kĩũru akorwo mũtikũhota tigai gũtinda mũkĩmwĩra atĩrĩ mũkũmũrutĩra wĩra ũrĩkũ wĩra ũcio tondũ no mũhatithie na akorwo he mũndũ ũngĩmũteithia arekũmũteithia tondũ nĩ mũramũteithia na agĩcokera rũraya kũrarutaga wĩra okay nĩ ũrĩ weciria ũthiĩ ũkaĩre mũndũ agũteithie gwaka mũciĩ ũyũ rĩu rĩ korwo no menye nĩ ng'ania rĩ no ndĩmũkaĩre no gũkũ itũra rĩrĩ nĩ andũ mĩhuko yao nĩ yarĩo nĩkĩ nĩ mbĩa hatirĩ mũndũ wĩkĩrwo ũngĩthiĩ mũkũmũkaĩra ona tiga gũkũ gwakĩra ona kamũtu kaigana gũtirĩ ũngĩkũhengere gũkũ gũtirĩ ona mathomire thukuru gũkũ tondũ agĩcomoka thukuru ũguo nĩ arika kĩrabu akĩinũka kĩndũ ũgũthiĩ kũmwĩtia kĩ rĩu rĩ niĩ ndĩkiuga Ngai nĩ ekũndeithia tondũ ngũgĩka atĩa mĩaka yakwa ya kũiya ndĩ na mũthenya nĩ andigĩire kĩguni akuire mĩaka 177 akuo na mĩaka ĩyo njikarĩte ndikwenda gũkaigua nginya rũciaro rwanyu rũtikanahunjie kĩndũ kĩa mũndũ hĩndĩ ĩyo wĩikarĩte thĩinĩ wa kanyũmba gaka rĩ na wona mathĩna marĩa mothe ũragerera rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkaga meciria-inĩ maku rĩu meciria marĩa moka ngiũkaga rĩ akorwo nĩ ta mwera tondũ nĩ watigĩrwo kĩguni nĩ mũthee ndũkanendio ũngĩgĩaka nakĩ wendio ũkue ũtarĩte ũmwe na mũciĩ ũcio rĩ endia kagũnda karĩ harĩa karĩro rĩ nĩ arĩire mbeca icio akuire moko mahana ũguo
Rĩu ngakiuga Ngai nĩekũndeithia nĩũkoywo nĩ airĩtu tondũ airĩtu no kana makĩrĩ ũgimani nĩmakoya tondũ rĩrĩ ona gwĩciria kuga tũkwendia mũgũnda menya nĩ wakua gĩtũmi andũ arĩa me haha mũkĩrora Abraham roka mũgũnda umĩte rũĩ ũgathiĩ nginya ũkĩanda na ũngĩrũthĩrĩria harĩa marĩ ona hatingĩkinya mabuti merĩ mũgũnda makĩria eka 90 o kanini rĩu me rami-inĩ ona kau kangĩ nĩ cibo mendia kau nĩegwĩta borithi tondũ ciana ici nacio nĩ ciana ciake igũikara kũ rĩu nĩkĩo mũthee atigire kĩrumi tondũ nĩonete mĩtugo ya kwendia mĩgũnda rĩu ngakiuga wonaga to kumĩrĩra kũ rĩu kũrĩa ngũkiumĩrĩra nakũ rĩu tiga ngĩkirire thĩ tondũ rĩrĩ ko he mũrũ wa maitũ ngagĩthiĩ ngakĩhoya kĩrĩra nĩ wega tondũ aya nĩo makĩrĩ akũrũ magĩkuire ũrutaga irio cia kũrĩa rĩrĩa ũracietha andũ mandehagĩra o toguo muoka akorwo hatirĩ niĩ njĩkagĩra maĩ riko ngekĩra cumbĩ na nĩ tarĩ cai niĩ ngakoma tondũ gũgĩka atĩa atĩa niĩ ndaraga gũkũ ngĩhoya ngĩinagĩra Ngai ngĩmũhoyaga tondũ gũgĩtuka ndikoragwo njũĩ ndĩrĩa kĩ gũgĩkĩa ndikoragwo njũĩ ndĩrĩa kĩ no Ngai akaringa kĩama mũndũ akauma na njĩra agoka akarigĩra kanyamũ ngarĩa thikũ 2 tondũ rĩrĩ ngũgĩka atĩa mũndũ ũrĩa ũngĩkuona hena wĩra ũrutaga we hena wĩra ũrutaga wĩra ingĩona no ndute ta ũrĩkũ onakorwo no wa kũrĩma no ũrĩme we nĩkĩ tondũ moko ndirĩ namo haiya no ũcimbe no ũcimbe we ũngĩhe wĩra wa gũcimba tegũcimba na no cimbire wĩra wa gũthimana tondũ mũrimũ ũyũ nĩwendaga gũikara mathaa maingĩ tondũ ndũrutaga ngacoka ngaigua ngambĩrĩria gũtemwo ngakururio haha ndwarĩtwo mũndũ wĩna wĩtagwo Mũrĩgĩ ũrutaga wĩra gwake Njĩni nĩ mũndũ ũrĩ tha mũno Mũrĩgĩ nĩwe ũikaraga ũũ rĩu agũgĩka atĩa nĩamũranyire gũteithia nao nĩmarĩire mũgũnda na maikaraga gwake kana nĩ mũndũ ũngĩ gũteithia okay ihoya rĩaku rĩa o mũthenya ũhoyaga Ngai ũkamwĩra atĩa nĩmwaga ngamwĩra atĩrĩrĩ nĩwe ũrĩa ngũikara nĩwe gwĩkĩra ndĩrĩa tondũ niĩ ndĩ mwana wake akaringagwo nĩ tha nĩ mwana wake akamenyaga atĩ mũthenya ũcio nĩ gwakĩa na nĩamũteithia ekũnjũkĩria na mĩhũmũ nĩ ũkũmenya kĩra ndĩrĩa mũtongoria wakwa tondũ rĩu ndirĩ ũndũ ingĩka na gũtirĩ ũndũ mũndũ ingĩkaĩra o tiga ngũkaire we ũkaiguaga thaneni tondũ ingĩgĩka atĩa ta njĩra rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ũtũire ũhoete kĩra Ngai nĩagagũtũmĩra rĩ nĩwe mũikarĩte nake rĩu na tigũgĩka wega ũngĩmwĩra atĩ ũngĩenda tũgwĩkĩre atĩa rĩu rĩ korwo no mũhote kwenjakĩra kanyũmba karĩa nyume heho-inĩ ndakwĩngĩtũra ngũhagĩra Ngai ũndũ itoĩ gwaku ingĩkamenya gwaku ũrongĩrĩria maithori ona mambĩria kũrĩa maithori nĩ kũmaka ngoria atĩrĩ rĩu ndatigwo ndĩ nyiki nĩkĩ tondũ rĩrĩa andũ a maitũ marĩ muoyo rĩ ndingĩikarire ũguo nĩ marĩ banani mũrũ wa maitũ nĩ makuire ciana ciao nĩ ciakuire rĩu nĩngoragwo ndĩ nyiki nyũmba-inĩ ya mũthee ngoragwo ndĩ nyiki gũtirĩ bamĩrĩ ĩngĩ ndigaru no nake mũndũ ũgĩtwo Pastor Mũhĩa wakũra gwĩtagwo kĩrĩa Kanjama anjĩraga kanjĩra atĩrĩrĩ
Ũgwatirwo nĩ Ngai nĩguo gũteithio nĩ Ngai. Ũkona mũthenya ũmwe gũkĩte ũriganĩrwo nĩ maũndũ macio mothe maratũraga namo. Ngamũgũthĩrĩria. Akaja batia nĩ ũrĩona. Pastor Muhene nĩ wĩikaraga ũũ. Ũcio ndangĩmenya gũkũ. Tondũ rĩrĩ nĩ ndĩmũkagĩra na ngamwĩra. No akanjĩra rĩu rĩ, kũndũ kũrĩa ngoragwo ndĩ, ndigĩhota kuona kahinda ga gũka nakũu. Nĩ ũrĩ thimũ? Aca. Nĩ ũrĩ thimũ? Haya, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa tũire ũhoyaga rĩ, rĩu nĩ okĩte rĩu, ũkwenda gwĩkĩ, na ndatũmwo nĩ Jesu Kristo. Ũngĩenda Jesu agwĩkĩre atĩa we? Na niĩ ingĩenda atĩrĩrĩ, korwo no ndaithĩke haha kanyũmba ka rumu 2 no gakũigane. Ona tiga ka rumu 2 na ka rumu 1 ingĩkena mũno. No ngĩnjakĩra ka rumu 2 no nguga no wega. Okay, mũreri wakwa otogu wakĩigua nĩma. Now this is the situation, na nĩnjũĩ nĩ tũgũkuonia how the situation is. This is what we do and this is what we are called to do, nĩgetha tũtekorwo tũgĩteithia mũthuri ũyũ. Na tũrabatara gwĩka na ihenya nĩgetha tũmũthare atũrĩte na ici mbaũ no atũrĩte ici. Ici mbaũ ndarahirwo nĩ mũndũ haha. Ũrarĩire mabati mana no arahete mbaũ ici. Rĩu mbia cia gwaka tondũ gũtikĩrĩ igũgĩkwo atĩa. Thank you. Hatarĩ nganja o tũrĩa mũĩ mũthuri ũyũ nĩ arabatara gũteithio. Na ndakwĩra ndanathiĩ kũndũ kũingĩ mũno tũkona andũ aingĩ tũrateithia, but now this is worse. We need to do it urgently. Aikarĩte nyũmba ĩno mĩaka igana? Mĩaka 20. 20 good years. Na huko kwĩna atongoria, na huko kwĩna andũ a itũra. Let me not talk about them because tio mabangĩte makamũteithia. But you can see now the situation now. The situation ya mũthuri ũyũ. Na mũndũ ũcio nĩ akinyire rĩu. Rĩu Ngai mũndũ ũcio tuire wetereire rĩu nĩ mũkinyu rĩu. Na nĩwe mũrari nake haha. Na ndakwĩra ingĩkena mũno. So as we always do, let's do this. Nĩnjũĩ twĩna project twĩnayo na tũkamĩhingũra mũthenya wa Monday, but nĩ tũgwetha mabundi maitũ. Rũciũ rũrakĩa moke nĩgetha mahote gwĩka assessment ya haha nĩgetha mahote kũmenya tũngĩka atĩa within 2 or 3 days tũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio nĩgetha mũthuri aime heho-inĩ agĩe na kamũciĩ gake, na agĩe na kamũciĩ gake maica make matuĩke ma gũcenjia. Hau ithe ndũgwĩkena mũno? Ngũkena mũno. Kuma mĩaka 20 ũtũrĩte kanyũmba-inĩ gaka? Rĩu mũndũ wakwa ingĩgĩka atĩa? Ũgĩkona kanyũmba karũgamĩte ũkaigua atĩa marĩuma? Tige mũthenya ũcio ndikaire thĩ. At last nĩtwarĩkĩrĩria na gĩtheko. Ngakena na Ngai. So thank you mũrori wakwa. Now you no igua story ngomba kũmĩkinyia hau. But I know we are going to do something next week. Mũthuri nĩ abatie gũkorwo na nyũmba. Nĩkĩ kĩngĩgiria akorwo nayo? Na tũngĩmwakĩra oro kanyũmba oro kega we kanyũmba kega. I know I do the research, njĩke research njega na ihenya nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩka. Mũgũnda waku wiga wĩha? Ũkinyĩte harĩa ũguo. Ũkinyĩte kũ? Ũkinyĩte harĩa nĩkuona harĩa mwempera. Ona ũngĩthiĩ nĩkuona gĩtarũ. Ũgacoka na kĩara. Ũgacoka ũkambata ũguo? Aca gũkũ ti gwakwa. Gwaku nĩ ha? Gwakwa nĩ kuma harĩa. Twakĩte nĩ hau? Haha ndakĩte nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Rĩu tũtiagaĩtwo mĩgũnda ĩno. Nĩ ũndũ nĩtwagaire na cabi. Twakĩgana na cabi-rĩ, rĩu mĩgũnda ĩrigagia na andũ arĩa anene nakũu kũ mbere. Niĩ nĩkĩhinga na niĩ ndigĩtie nakũu. Na gũkĩara. Mũgũnda waku wĩigana atĩa? Wĩigana atĩa? Wĩna mũgũnda mĩtĩ-ĩna. Haya, tũngĩtua gũgwakĩra mũciĩ ũngĩenda tũgwakĩre kũ? Wĩ haha. Nĩkwenda nguonie. Eni ndĩrenda tũthiĩ ho na wĩtĩkia bo tige gũthiĩ kahora. Mũrori wakwa tũthiĩte oro na mbere gũkorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano rwa mũrũ wĩtagwo Francis. Nĩ ngarana wakwa na niĩ njĩtagwo Francis. Mũthure Saint Francis wa RCC no ugaga kũrĩa kwĩna thayũ ngatwara thayũ, kũrĩa gũtarĩ thayũ ngatwara thayũ, kũrĩa kwĩna kĩrĩro ngatwara gĩkeno. Rĩu koguo ndũkĩrĩ ona ndũgĩtĩte na mũthure wĩtagwo Saint Francis. Eni. Na ngakena mũno. Tũtigũgĩtũra tũrĩraga. Rĩu rĩ no tũrona situation ya wĩikĩte ngũrie rĩ na tondũ ũkomaga thĩinĩ wa kanyũmba gaka rĩ na ndũrĩ nginya na kĩoro gĩaku gĩkũ na gũkũ gĩthaka-inĩ
Ona gwithamba nĩ thambagira harĩa. Wĩthambagĩra kũ? Harĩa. Rungu rwa mũtĩ harĩa ũguo? Tondũ ngĩgĩthiĩ nakũ na gũkũ guothe nĩ gũtheru. Na na gũkũ kwĩna andũ. Na maĩ me harĩa. Ũndũ ũrangenia wĩgiĩ mũndũ tagwo Francis, ngwĩciria no mũtheru tani tondũ naririkana ndĩ mũtheru. Ũngĩingĩra kũ gwa Francis kariko gaka nĩ ona kwĩna ena mathĩna macio mothe gaca nĩ kahate na gũkũ nĩ ahatĩte guothe akahata ũguo. Ndĩona maĩ manene wĩkĩrĩte harĩa nĩgetha mahiũhe. Ĩni. Ũkwĩikĩria ũtukũ kana mũthenya? Rĩu. Nĩthambaga o mũthenya. Ngai wathani ngwĩka atĩa rĩu na no nginya ngagĩkena. Nĩthambaga o mũthenya. Wĩthambagĩra harĩa? Harĩa. Rungu rwa mĩtĩ ĩrĩa? Ĩni ngũgĩka atĩa? Na nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũrĩ mũtheru ona thengia mathĩna maya mothe? Rĩu ndakũria atĩrĩrĩ, ngũgĩka atĩa? Ndikĩnyuaga njohi atĩ nĩ kũhihinya. Ndarĩa kana ndarĩa. Kaga ngauga Ngai nĩekũningĩra kĩama. Rĩu kũrĩa nĩkuo ũthiaga kĩoro kũrĩa waikũrũka kũrĩa kĩanda? Ĩni. Ngũgĩthiĩ nakũ? Haha wathiĩ gũikara thĩ mũndũ agĩkwonaga we mũrĩmo ũrĩa na gũkũ. Ndakuona thĩna nĩ ũgiaga mũndũ. Thĩna nĩ ũgiaga mũndũ. Ndĩrona haha hena tũbaũ tũrĩa warutĩte kũ? Tũtũ tũndarahirwo nĩ mũndũ okĩire haha. Ngĩona arũgama haha, ngĩona arũthĩrĩria, ngĩona mũndũ atonyera hau. Hĩndĩ ĩyo haha ndiarĩ mĩkinyĩ ĩrĩa. Ngĩona mũndũ nĩakomokera haha. Agĩthiĩ agĩturia maru akĩambĩrĩria kũrĩrĩra haha. Agĩcoka agĩcomokera hau. Na njokire kuona andũ makuĩte makĩrehaga. Kũrĩa kũrehe mabati, kũrĩa marehire mbaũ. Rĩu thĩna wake ũrĩa angĩandeithirie, acokire akĩringwo nĩ ngari. Agĩtuĩka kĩonje. Na no ũngĩagwakĩire? Nĩangĩakire ũcio. Ndarĩ na thĩna. Rĩu akĩringwo nĩ ngari tũgũgĩka atĩa? Onake akĩgĩa na thĩna? Onake akĩgĩa na thĩna. Athiaga na ngari ithiaga na kanyamũ gathiaga ũguo. Rĩu rĩ, Mwathani nĩakũririkanĩte na Mwathani tondũ nĩakũririkana rĩ, na ithuĩ nĩ ithuĩ atũma no tũginya tũrute wĩra ũcio. Ithuĩ tũtikuona mũtino tondũ ithuĩ thakame ya Jesũ nĩtũgitĩrĩte na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa atwĩtire nĩgetha tũke tũrute wĩra ũcio na tũhoe Ngai atuĩke wa gũkorwo agĩtũteithia. We are going to do something. Rĩu rĩ, kũrĩa thĩiniĩ rĩ, ndĩrona wĩna ngũ. Wangu iga ũkĩiga kũu thĩiniĩ rĩ. Gĩtanda kĩrĩa rĩ, kĩna kotarĩ na mũkondoro? Kĩho kenyu. Na mũrĩngĩti nĩ ndona wĩnaguo? Mũrĩngĩti ndarahirwo nĩ aya. Nĩo marakũreheire? Rĩu thaa ici ũrĩa tũgũgĩka rĩ, rĩu ũyũ nĩguo mũrango ũyũ? Ũcio nĩguo mũrango. Ta cokia ũrĩa ũcokagia? Cokagia ũguo. Ndahinga. Wahinga ũgakoma? Ũngĩgĩka atĩa? Ndithiĩ gũkĩia mũrango wene, mbeca hatirĩ. Na ingĩgĩka atĩa? Ũkahaha ũguo. Ũguo ehera nĩgetha tu ũrĩa arakuĩra nĩgetha andũ mone maica marĩa wĩikaraga. Ũguo nĩguo hingaga? Ũguo nĩguo hingaga ũguo. Ona hĩndĩ ĩyo kumagara ũtigaga wahinga ũguo? Ona ndĩ toro ngoragwo hana ũguo. Atĩ ona mũndũ angĩenda gũkũra na ingĩrĩa ngore nĩ ũguo. Nĩ ũraticwo nĩ nyamũ? Aca. Ngai ndangĩtĩkĩra. Ona ngui itirĩ cioka kũgũrũka? Tiga ngui. Ona mũndũ gũtirĩ ũngĩkuhĩrĩria. Ũngĩũria mũirĩtu ũrĩa ngũkũria kwa ngoragwo ngĩkaĩra Ngai wakwa ũrĩa. Nĩ ũkagĩra ũtukũ mahoya? Niĩ? Ndũri ũcio. Ũtũraga ũhoyaga? Ona na njikarĩte haru rĩ. Gĩkĩ nĩ gĩikaro kĩa mũthemba ũrĩkũ rĩu? Ona ngĩkoma no nginya hoe Ngai. Nĩwe wendagia, no wanjũkĩria na mĩhũmũ yaku. Ngai wakwa nĩngũgũcokeria ngatho. Ngwĩrire mũthenya waku rĩu nĩ ũkinyire. Rĩu rĩ. Na niĩ ndĩtona kaũndũ koru andũ arĩkũ. Aca. Ndĩtona kaũndũ koru. Tiga rĩu no kamũrimũ kau goka nĩ ũndũ wa heho, mau mangĩ wĩ sawa? Kũu kũngĩrĩndi handũ hangĩ. Okay. Rĩu rĩ, ndakwĩra Ngai waku nĩ okĩte na nĩ ithuĩ atũmire nĩgetha tũke na next week ĩtanathira nĩ ũkorwo wĩna mũciĩ waku.
Ndio mwega ucio. Tondu Ngai nä agätåraga muoyo. We are doing this by faith atä by next week muthuri uyu nä gå korwo imä te thä inä wa nyå mba ä no. Umuthi tugugutiga o hau urakomaga uthie ukomeho. Ukomoho. No riri thina ĩ ha gũkiumbwo. Aca. Ngai ndangĩtĩkĩra gũkorwo kwĩna thĩna. Aca. Aca ndangĩtĩkĩra. Agĩkũmia kĩũthĩ nĩ handũ nyonete gathĩna tiga ka mũrimũ-rĩ. O rĩu nĩ hĩndĩ ekũnjikũrũkĩra roho wake. Nĩ ũkũrĩkia wega. Rĩu tondũ nake Ngai nĩ akũririkana-rĩ, then nĩ tũkũrĩkĩrĩria wega na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Thank you. Gwĩciria nĩ waigua ũhoro wĩgiĩ situation ĩyo na we know we are going to do something nĩgetha mũthuri ũyũ maica make matuĩke ma gũcenjia. This is the real calling. God bless you. Thank you. Murari wakwa nĩ twa confirm atĩ mũthuri ũyũ ena mũgũnda na mũgũnda wake wĩikũrũkĩte. Ũthiĩte nginya rũĩ? Ũthiĩte nginya rũĩ na arakoma rungu rwa mũtĩ. Arakoma rungu rwa mũtĩ nĩ tondũ ndarĩ na mũciĩ, tũrore na mbere. Ndarĩ na mũciĩ na atũrĩte akomete rungu rwa mũtĩ makĩria ya mĩaka 20. Na tondu Ngai nĩ atũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, we know this is what we do. Tũraigĩte nĩ tũkũrĩkia project cia mwaka ũyũ, but now this is pathetic. We need to do something. Na nĩkĩo ngwenda wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe naniĩ thĩinĩ wa gwetha kĩrathimo. Niĩ na Kahari tũkũnyitana nĩgetha twakĩre mũthuri ũyũ kanyũmba oro kanini tu, tũmwakĩre kanyũmba mũthuri ũyũ arĩikaraga, aikara akahota gũkorwo ena thayũ na maica make matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Ngwĩraga we are going to do this for Jesus. Tũtikũmwĩra ũrĩa Jesu ekaga, tũkũmuonia ũrĩa Jesu ekaga nĩgetha tũte gũcenjeria mũthuri ũyũ mũtũrĩre. Can you imagine mĩaka 20 atũrĩte akomete rungu rwa mũtĩ, akaroraga pneumonia, ena thĩna mũingĩ mũno. This is so sad. This is so sad. This is sad. Rĩu Ngai waku nĩ oka na maica maku nĩ megũcenjia. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na nĩgetha tũkorwo tũgĩcenjeria mũthuri ũyũ mũtũrĩre. Ngwĩraga hingo ciothe ndarĩ na thimũ. Talk to me. We wĩ hau he mabati, he thimiti, he kĩrĩa ũkũhe, tũke twakĩre mũthuri ũyũ nĩgetha maica make matuĩke ma gũcenjia. Ĩtĩkĩra kũnjaria kũhetũkĩra namba ciakwa cia thimũ nĩ 0710281552. 0710281552 nĩgetha maica ma mũthuri matuĩke ma gũkorwo magĩcenjia. Tafadhali. Now this is now the calling ĩrĩa twĩho. Twĩtĩtwo nĩ Mwathani nĩgetha tũke tũcenjerie mũthuri ũyũ mũtũrĩre nĩgetha maica make matuĩke ma gũcenjia. Mĩaka ĩyo 20 mũthenya ũmwe Ngai nĩ amũririkana na nĩ njũĩ nĩ tũgoka mũthenya ũmwe next week. I'm talking about next week. Next week nĩ tũgoka tũhingũre nyũmba ya mũthuri ũyũ na ndaigoro rĩngĩ next week nĩ tũgoka tũhingũre nyũmba ya mũthuri ũyũ, tũgwĩkora tũngĩhota gwĩka na ihenya nĩgetha maica ma mũthuri ũyũ matuĩke ma gũkorwo magĩcenjia na nĩ tũkĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wake ũrĩa akoretwo hamwe nao. Nĩ gũtũhoera nĩgetha Ngai atũrathime. Ũtũhoere mbeca icio nĩgetha cikĩoneke. Rĩu no hoire karoho kanini. O ũguo kũhoya nĩ hega. Ngai wakwa nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kũndehera ageni, Ngai mũtũra muoyo. Ngai wakwa ringũ nĩ thayũ kũnyonekagĩra kĩoneki, Ngai wakwa. Ũrathime andũ a thamani iria megũthiĩ nacio gũthiĩ na gũcoka, tondũ gĩtũmi nĩ matũma gũkũ kũrĩ niĩ. Thayũ waku reke ũtũiyũrage na nĩgetha Ngai wakwa tũgacoka gũikaraga tũgĩkenanagĩra nĩ ũndũ wa gũtũrehere thayũ. Kĩrathimo kĩa ũhoro ũcio, thayũ mũingĩ Ngai wakwa. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ ũcio kũnjerera, Ngai mũtũra muoyo. No marathime no kinyie magũrũ mao nginya kũrĩa megũthiaga. Kĩrathimo kĩega na gĩthindo kĩega, thayũ wa Ngai. Amen. Amen. Thank you so much. Asante nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. O toguo tũigane atĩ mũthuri nĩ tũkũmũhe kĩande gitu athiĩ na mbere na gũkorwo akĩrĩrĩra ho, thiĩ na mbere na gũ-subscribe, thiĩ na mbere na gũ-share, thiĩ na mbere na kũ-like. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa support ĩrĩa tũheaga hingo ciothe. Nĩ tũkenaga mũno ona maũndũ marĩa mothe tũthiĩte na mbere tũgĩka ihinda-inĩ ta rĩrĩ, tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wamo. No tũgũthiĩ na mbere tũkĩgeria marĩa mothe tũkũhota gwĩka nĩ tondũ wa ũgooci wa Mwathani. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka kuona ũrĩa mũthuri wekirwo nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ ekũmwĩkĩra maũndũ ma magegania. Thank you. God bless you.